Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Meharĩria ma kwĩhĩtithia President Muthure na mũnini wake mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩ mambĩrĩirie. Andũ 36 nĩ maikĩtie mahoya ma kwenda kũhũranĩra iturwa cia speaker bunge-inĩ ya bũrũri na ya Senate. Atongoria a ndini kũgathĩrĩria President Muthure na kũmũria anyitithanie bũrũri hatarĩ mũthutũkanio. Na mũirĩtu ũrĩa ũranyarirĩkagĩra bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia nĩ ateithĩtio gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Ndakũgeithia mũno hwaĩ-inĩ wa mothe, ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangũi, memerekia witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ President Muthure William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua makĩhĩtithio wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Kamĩtĩ ya ituĩka rĩa wathani nĩ ĩranĩire meharĩria nĩ marathiĩ na mbere nĩguo gũtigĩra nĩ gũgakorwo na mũbango mũkinyanĩru. Ihinda-inĩ rĩu maabitha mbirarũ nĩ mambĩrĩirie meharĩria kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio. Gathoni wa Njihia nĩ ũrahingũra mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ na riboti ĩno. Andũ arĩa President Muthure William Ruto aheanĩte manyitanĩre na kamĩtĩ ya ituĩka nĩ magĩte na gĩikaro kĩa mbere na amemba a kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Joseph Kinyua, na nĩ matarĩirie bũrũri harĩa meharĩrĩria ma kwĩhĩtithia President Muthure na mũnini wake makinyĩte. Kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ ĩroya na ũritũ wĩra ũrĩa ĩhetwo wa gũtigĩrĩra igongona rĩa kwĩhĩtithia President Muthure William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ rĩathiĩ na mbere na rĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩrĩagĩrĩire. Would like to inform the nation that the swearing in ceremony and inauguration of the new administration will be held in fidelity with Article 141 of the Constitution, being the first Tuesday following yesterday's decision by the Supreme Court upholding the declaration of the EIBC. That date is Tuesday, 13th September 2022, and the ceremonies shall be held at Moi International Stadium, Kasarani. Na nĩguo kũhe Akenya othe mweke wa kũnyita itemi igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kũnyita ũgeni thirikari ya itĩna rĩa gatano, mũthenya wa kerĩ wanĩrĩirwo ta thigũkũ ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo mũhũri wona yacabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari. With the presidential election cycle now behind us, the swearing in and the inauguration ceremony is an opportunity for the nation to not only witness and usher in our nation's fifth administration, but also to celebrate the strength and vibrancy of our constitutional and democratic processes. Nakuo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio rĩu kũrĩ rungu rwa ũrangĩri wa maabitha a mbirarũ arĩa mambĩrĩirie meharĩrĩria ma kũgemia igongona rĩrĩa gĩcunjĩ kĩmwe gĩgatongorio nĩo makiugĩra ũhoro ũrĩa ũkoretwo arĩ mũnene wao President Uhuru Kenyatta na kũnyita ũgeni mũnene wao mwerũ President Muthure William Ruto. Usually the incumbent president will arrive and inspect the guard of honor, his last guard of honor. And then after that, they will take the stage. And at that time, the assumption into office sets out the order in which the swearing in happens. So you'll see that there'll be the swearing in of the president-elect as president. And then after that, the deputy president is also sworn in. And then after that, the instruments of power are handed over to the incoming president. Igongona-inĩ rĩrĩ maabitha aya a mbirarũ maratabania meharĩrĩria ma ikinya gwa ikinya kũringana na ũrĩa igongona rĩa mũthenya wa kerĩ rĩgakinyanĩrio. I, William Samoei Ruto. Mũthenya ũyũ oho nĩ gũgakorwo na igongona rĩngĩ thingira-inĩ wa Iregi kũrĩa President mwerũ akarĩanĩra na ageni ake, na kũringana na arĩa maraharĩria igongona rĩrĩ kuma wabici ya President Muthure, ageni matanyihĩire 10,000 nĩo makarĩanĩra na President Muthure William Ruto. Marais kutoka nchi mbalimbali, ma prime ministers na wale first secretaries watakuwa watatumwa hapa, wamefika karibu 45. Pia tumepanga kwamba wananchi watafika hapa katika Kasarani. Kuna wale watu pale mashinani, viongozi pale mashinani wameanza kupanga watu wale watakuja. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Riu maitho mothe marorete kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra wa kũharĩria igongona rĩa kwĩhĩtithio gwa President Mũthure William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua. Kamĩtĩ ĩno yũmbĩtwo nĩ amemba honge cia ũgitĩri, ũtungata wa mũingĩ na ĩkongererwo arũgamĩrĩri a President Mũthure arĩa mekũnyitanĩra mĩbango-inĩ ya kũharĩria igongona rĩa kũmwĩhĩtithia rĩrĩa rĩgakorwo kuo wakerĩ tarĩki 13 kiumia twerekeire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kamĩtĩ ya Ituĩka ĩrĩa yũmbĩtwo kũbanga mĩhang'o ya kwĩhĩtithia President wa gatano kũringana na gatiba ĩrĩ na thikũ 6 tu cia kũharĩria mĩbango yothe ya mũthenya ũcio. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũruti wa wĩra wa thirikari Joseph Kinyua nĩyo ĩthukĩirwo kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra nĩ yaiguithania ũtongoria mwerũ na ũrĩa ũrehera hatarĩ na mĩhĩnga. Kamĩtĩ ĩno yũmbĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ Joseph Kinyua, mũnene wa watho Paul Kihara, mũnene wa mbirarũ Robert Kiboshi, munene wa borithi Hilary Mutyambai, minista wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri Karanja Kĩbico na mũrunawe wa maũndũ ma na nja Macharia Kamau. Kamĩtĩ-inĩ ĩno President Mũthure arũgamĩirwo nĩ mũmbunge wa Uasin Gishu Gladys Sholei, Speaker Justin Muturi, mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa UDA Veronica Maina na mũtongoria wa Chapchap Alfred Mutua. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩ na ciĩbarũa ta gũtigĩrĩra ũcenjia wa thirikari kuma kũrĩ President Uhuru Kenyatta nginya kũrĩ President Mũthure William Ruto nĩ wahanĩka gũtarĩ na mĩhĩnga. Ĩrĩ na kĩbarũa gĩa kũharĩria ũgitĩri wa President Mũthure, kũharĩria ũikaro wa wabici na maabithaa ũtungata wa President, kũharĩria njĩra ya President kwaranĩria na mũingĩ, na oho kũharĩria mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩrwo hĩndĩ ya kwĩhĩtithio gatagatĩ ka mangĩ. Mũthĩ wa kwĩhĩtithia President Mũthure William Ruto na mũnini wake ũgakorwo wĩ wa kanana thutha wa itua rĩa igoti, na igongona rĩu rĩagĩrĩire gũtabanio gatagatĩ ga thaa 4 cia kĩroko na thaa 8 cia mĩaraho. President Mũthure William Ruto akoya mĩhĩtwa ya gũtungatĩra mũingĩ na kũrũmĩrĩra watho wa katiba. Thutha ũcio nĩ akanengerwo katiba ya bũrũri na rũhiũ rwa ũtongoria. Mũthenya ũyũ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩ ũrĩkĩtie kwanĩrwo ngathĩti-inĩ ya thirikari na ũgakorwo ũrĩ thigũkũ nĩguo kũhotithia Akenya kũnyitanĩra igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithia President wa gatano wa Kenya William Samoei Ruto. Andũ 20 nĩo maikĩtie mahoya ma kwenda kũhũranĩra gĩturwa gĩa Speaker wa bunge ya bũrũri, nao angĩ 17 nĩo maraitĩra mata gĩturwa gĩa Speaker wa Senate. Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, Kenneth Marende na Amason Kingi nĩ gatagatĩ ka andũ marĩ igweta arĩa marenda gũkarũgamĩra bunge ici cierĩ gĩthurano-inĩ iria igatabanio mũthenya wa Aramithi. Kũringana na mwerekera ũrĩa ũtũmĩtwo nĩ karani ya bunge cierĩ, arĩa othe marenda gĩturwa gĩa Speaker kana mũnini wake mena nginyagia mũthenya wa rũciũ thaa 6:30 cia mĩaraho gũtũma mahoya mao, ta ũrĩa Wawerũ wa Nyambura arataria. Thutha wa President ũrĩa ũrehera Uhuru Kenyatta gũcabithia ngathĩti-inĩ ya thirikari notithi ya gwĩtia gĩikaro kĩa mbere kĩa mbunge ya 13 kĩrĩa gĩgakorwo kĩrĩ gĩa kwĩhĩtithia ambunge na maseneta ũndũ ũmwe na gũthura speaker a mbunge cierĩ na anini ao, mũnyitĩrĩri wa wabici ya karani wa mbunge Sarah Kioko nĩarekereirie mũtaratara wa kwamũkĩra mahoya marĩa marenda iturwa ici ũrĩa ũkahingwo mũthenya wa gatatũ thaa 6:30 cia mĩaraho. To run as speaker, there is a qualification you need to meet, is that you should qualify to be elected as a member of the National Assembly, but you ought not to be a member of the National Assembly. So that is a qualification. Gũkinyĩria rĩu andũ 20 nĩo marenda gĩturwa gĩa speaker wa mbunge ya bũrũri, na gatagatĩ-inĩ kao nĩ ndagĩtarĩ Noah Awinja, Jared Oluoch Oundo, Isaac Aluoch Polo, seneta wa Bungoma Moses Wetangula na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Arĩa maraitĩra mata gĩturwa kĩa mũnini wa speaker nĩ 5, na gatagatĩ-inĩ kao nĩ mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩcimũ Gĩthĩnji na mũrunawe wa Dadaab Farah Maalim. Na mnaona madebe yenyewe, masanduku yenyewe ya uchaguzi tayari yapo hapa, yataendeshwa kwa njia ya siri. na atakayepata thuluthi mbili za kura zote katika uchaguzi wa kwanza ndiye ambaye atakuwa amechaguliwa kuwa spika. Na iwapo hatakuwepo yeyote ambaye ampata thuluthi mbili ya kura, basi wa kwanza katika wingi wa kura na anayefuatia ndio watakaoenda katika uchaguzi wa pili, na ambaye atapata wingi wa kura ndiye ambaye nitamtangaza kuwa amechaguliwa na ambaye atakula kiapo cha wadhifa wa spika. Kũringana na watho, mbunge njerũ ĩbataraga spika mwerũ, na ũguo nĩ kuga atĩ gĩikaro-inĩ kĩa mbere kĩa mbunge njerũ kĩa mũthenya wa Aramithi thaa 3 cia rũcinĩ nĩrĩo itĩna rĩa Justin Muturi rĩgakinya mũthia. Muturi augĩte atĩ ndarĩ na wendi wa gũtetera gĩturwa gĩkĩ thutha wa kũgĩikarĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 10, na andũ arĩa marakĩenda menda nginyagia mũthenya wa gatatũ kũihũria fomu na gũtũma marũa ma kwenda wĩra ũyũ. Mũthenya o ũcio kuma thaa 8 cia mĩaraho nginyagia thaa 2:30 cia ũtukũ nĩrĩo mũndũ ũhetũkĩte kĩgeranio gĩa ikĩro cia watho cia gĩturwa gĩkĩ akamũkĩra certificate ya kwamũrwo gũkĩhũranĩra thutha wa kũneana irũa rĩa kuma kũrĩ commission ya ithurano na mĩhaka kuonania atĩ nĩahĩtũkĩte ikĩro cia kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge, aneane CV na certificate cia ũira wa gĩkĩro kĩa gĩthomo. Mũthenya wa Aramithi thutha wa kuoya mĩhĩtwa yao ũrũgamĩrĩri-inĩ wa karani wa mbunge nĩrĩo ambunge magathura spika na mũnini wake. Mũtaratara no ũyũ mbunge-inĩ ya Senate na gatagatĩ-inĩ ka andũ 17 arĩa maraitĩra mata gĩturwa gĩkĩ nĩ ũrĩa ũrarĩ gavana wa Kilifi Amason Kingi, ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩa gavana wa Mombatha na kĩama kĩa UDA Hassan Omar Hassan, Kalonzo Musyoka, ũrĩa ũrarĩ seneta wa kwamũrwo Isaac Mwaura, na ũrĩa warĩ spika wa mbunge ya bũrũri Kenneth Marende. Mbunge-inĩ ya bũrũri Kenya Kwanza ĩrĩa thutha wa gĩthurano ĩgwatĩire ambunge arĩa aingĩ kũrũmĩrĩra thama ya amwe a arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio na arĩa merũgamĩtie kĩũmbe ĩranyita mbaru Moses Wetangula, Azimio ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũrũgama na Kalonzo Musyoka. Ngerwa ĩrĩa ĩrĩ mbere ya Moses Wetangula nĩ gũkorwo atĩ seneta mũthure akĩhũranĩra gĩturwa gĩa spika no nginya ambe anengere spika wa mbunge ya Senate irũa rĩa gũtiga wĩra, na gũkinyĩria hĩndĩ ĩyo kwaga gũkorwo gũtigakorwo na spika wa mbunge ya Senate. Arĩa marenda gĩturwa kĩa mũnini wa spika wa mbunge ya Senate nĩ erĩ tu gũkinyĩria kahinda-inĩ gaka, na nĩ Karũngo wa Thang'wa na Mũrũngi Kathuri. I have given nomination papers to whoever has come for them. I am waiting for the members to return the nomination papers. Once the nomination papers have been returned, I will ascertain who is qualified to be or not to be a member. Kulingana na vile uchaguzi ulivyofanyika, Azimio wako na senators 23 tayari. Sasa naona kama tuko mbele tu. Spika wa mbunge ya bũrũri thengia kũrũgamĩrĩra cikaro cia mbunge akoragwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩ hinya ya motungata ma mbunge makĩria ũramati-inĩ wa kĩgĩna kĩa nyũmba cierĩ cia icirĩro. Igũrũ rĩa ũguo, mũtaratara-inĩ wa ũnene kũringana na watho, mũtongoria wa thirikari arĩ president, namba 2 akoragwo arĩ mũnini wake, na wa gatatũ nĩ spika wa mbunge ya bũrũri. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ũthiĩte na mbere kwamũkĩra mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ, tũkwamba kũhũmũka o hanini ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are themes. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Rũciũ rwega rũkinyagĩra arĩa meharagĩrĩria ũmũthĩ. Nĩkĩo Thika Institute of Business Studies tũkũheaga kanya ga kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku kũgerera kothi citũ na tũtigagĩrĩra nĩ wagĩa na practical skills. Wĩyandĩkithie na ithuĩ nĩguo ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku gĩa certificate na diploma. Thika Institute of Business Studies, the highway to future success. Kana nĩ kamũciĩ. Shosho, ndũgate mwĩboko. Ti, anga nĩ mwanetera kabagara. Rĩu ona to kabagara katheri, kwĩna nginyagia Joy Max mwĩboko. Gwata, nyita, cũcũ nĩ wa mamu. Kumata. Wow, Joy Max mwĩboko. Tuge Joy Millers nĩ maratwĩciririe tuonthe ngima nĩ thĩ. Ĩ nĩ ũguo tondũ Joy Millers Limited magwĩcirĩtie na mĩena yothe. Joy Max mwĩboko na Raha Premium ĩrĩa yũĩkaine ta kabagara rĩu irĩ nduka-inĩ hakuhĩ nawe. Joy Millers Limited, quality is our middle name. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Vincent Wanjala kutoka Kakamega. Nimeshiriki hii Shabiki Major Jackpot. Nimeweka mshipi 3, nimeshinda shilingi 300,000. Mimi nataka hata wewe ucheze ushinde vile mimi nimeshinda. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku tũgĩthiĩ na mbere. Akĩoya matamu ma wathani, President Muthure William Ruto arakora bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrigo wa mathirĩ. Mathirĩ macio nĩ marĩa maumĩte kuma mabũrũri ma nanja na ningĩ ma andũ arĩa marutĩire thirikari wĩra no matirĩ marĩhwo. Araiyũkia ũtongoria hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ĩrĩ na mũrigo wa ng'aragu, thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ na thogora wa igũrũ wa ũrĩmi. Harũ Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Jumaine yũkĩte nĩguo President Muthure William Ruto atanyĩtwo kwanjĩrĩria wathani agĩtongoria thirikari ya gatano ya bũrũri. Kĩbarũa kĩrĩa kĩmwetereire akĩrĩkia kũnyua muma nĩ kũrurumũkia wonjoria wa bũrũri, akĩbatara gũka na njĩra cia gũkinyanĩria ũthii wa na mbere atekũhinyĩrĩria mũkenya makĩria na magoti na ategũkomba makĩria. Mũrigo wa thirĩ ũrĩa bũrũri ũrĩ naguo wa makĩria ma ciringi tiririoni 8 na ũrĩa bũrũri ũranjĩrĩirie kũrĩha mwaka ũyũ ũgakorwo ciande-inĩ cia Ruto, kũrĩa hakuhĩ nuthu ya mbeca cia bajeti ya bũrũri irathiĩ kũrĩha mathirĩ na ikanjia kũhotomia kĩgĩna kĩa thirikari kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũthiĩ thĩinĩ wa ĩrĩa twĩtaga development. Ũguo kau nĩ kaũndũ kamwe ga kũbatara kũrorwo mũno nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩtwagĩa na balance, tondũ mathirĩ ma twagĩkorwo gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩka no mũhaka tũrĩhe. Kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩha, no no mũhaka tũtigĩrĩre atĩ ningĩ tũtigakĩae kwĩninũkia tũremwo nĩ gũtwarithia mĩbango ya thirikari ĩrĩa Ĩrĩ thĩinĩ wa manifesto ya Kenya Kwanza. Thirĩ ũngĩ wetereire Ruto na thirikari yake nĩ wa mbeca iratĩmĩra ciringi birioni 700 iria itarĩ ciarĩhwo ene kandarathi thirikari-inĩ nene o hamwe na thirikari-inĩ 47 cia kaunti. Ũguo ũcio naguo nĩ ũhoro ũkũbatara wĩkĩrĩrwo mũno, tondũ rĩu ũngĩrora andũ aitũ matindaga ngathĩti-inĩ magĩtahwo indo ciao ikĩendio, yet harĩ mawĩra marutĩire thirikari na matirĩ marĩhwo. Kau nĩ kaũndũ ga kũbatara gũteng'erio mũno na gwethwo ũrĩa kũngĩkwo ihenya nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mbeca icio nĩ ciacoka thĩinĩ wa economy. Actually meciria makwa nĩ atĩ ko thirikari no ĩhote kũhũthĩra mwaka wa mbere gũkiria all pending bills, ona tũtikũbatara gwĩka maũndũ mangĩ maingĩ, wonaga economy nĩ yaruruma. Bũrũri-inĩ gũkoragwo na biacara nini iratĩmĩra mirioni 8 na biacara 1000 igũaga o mũthenya bũrũri-inĩ, ona thengia ya gũkorwo nĩcio ituraga mawĩra 8 harĩ 10. Ruto agĩbatara gwetha njĩra cia gũcirurumũkia. President mwerũ agũkora mbeũ njĩthĩ itũ ta mirioni 6 ĩrĩa twĩtaga jeshi, andũ mathomire no matirĩ na mawĩra. President ũyũ wa gatano arakora bũrũri ũrĩ na andũ makĩria ma mirioni 3 magũmĩirwo nĩ ng'aragu, bũrũri andũ matarahota kũgũra irio kumana na thogora wa igũrũ wa indo, na bũrũri andũ marathiĩ matiganĩirie ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũnyiginyigi wa bũrũri nĩ ũndũ wa thogora wa ũrĩmi kũgĩa goro. Andũ nĩ metereire mũno mũno mũtu ũikũrũkio, andũ tondũ andũ aitũ nao nĩ merutagĩra wĩra, nĩ metereire mũno ũhoro wa bataraitha na ũhoro wa mbegũ, nacio cituĩke subsidized iria cia bataraitha kuma 2500 nĩgetha ona kĩmera gĩkĩ kĩroka kĩa mweri wa 10 kĩa mbura nini andũ aitũ mahote kũhanda. Kũrĩ na koritũ no nĩ njũĩ thirikari ĩna mĩgariũrĩre na tũrĩ na ataaramu nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ irima rĩrĩ tũrekorire nĩ twageria ino kuma. Athũngũ maugaga wekorwo rĩ irima-inĩ rĩ, ũndũ wa mbere nĩ kwamba gũtiga gũkwenja, na tũrĩ na goodwill ya wananchi tondũ nao nĩ muhimu mũno gũtigĩrĩra atĩ irima rĩrĩ tũrekorire rĩa economy nĩ twahota kuma na tũtigĩrĩre atĩ twarurumũkia ino ũtonga wa bũrũri. Angĩ maratanya hihi Ruto nĩ egũtwarithia na mbere mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, rĩrĩ ataramu a wonjoria marauga ũgĩ wake wa gũkorwo arĩ mũnini wa president mĩaka 10 kĩrũmanĩrĩrio, gũkorwo arĩ minister wa ũrĩmi na ũmenyo wake thirikari-inĩ nĩ cikũmũteithia gũteithũra bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Atongoria a ndini itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magathĩrĩirie President Mũthure William Ruto gũkũ makĩmũria kũhũthĩra gĩturwa gĩkĩ kũnyitithania bũrũri na kũmatungatĩra hatarĩ na mũthutũkanio. Atongoria aya ningĩ nĩ magathĩrĩirie mũtongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga nĩ ũndũ wa ũrĩa amũkĩrĩte na gũtĩa itua rĩa igoti, na igũrũ rĩa ũguo magacokeria Akenya othe ngatho nĩ ũndũ wa kũiga thayũ. Muthenya ũmwe thutha wa itua rĩa cira wa gĩthurano, atongoria a ndini gũkũ bũrũri-inĩ meyumĩrĩtie kũgathĩrĩria President Mũthure William Ruto ũrĩa ũhotani wake ũkindĩrĩtwo. As the president, you be the symbol of national unity. We urge you to be a leader of all Kenyans, regardless of their political, ethnic, or religious leanings, by demonstrating in word and deed justice and equality. The Muslim community in Kenya heartedly congratulates His Excellency Dr. William Samoei Ruto for his election as the 5th President of the Republic of Kenya and his running mate, Honorable Rigathi Gachagua. Makigathĩrĩria ũhotani wa Ruto matiriganĩirwo nĩ gũcokeria ngatho mũtongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga nĩ ũndũ wa kwamũkĩria itua rĩa igoti. We commend you for the great contribution you continue to make as a leader in Kenya. You have demonstrated strong statesmanship in your cause for the rule of law to be respected and upheld. You accepted unfavorable ruling based on your prayers to the court. You have shown great maturity and statesmanship and paved way for a peaceful transition devoid of violence. Kũrĩ President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũrehera wathani-inĩ nĩ mamwendithĩirie maũndũ mega na makamũcokeria ngatho nĩ kwĩranĩra gũtigĩrĩra ituĩka rĩa wathani nĩ rĩakinyanĩra. You have led the nation over the last 10 years, during which Kenyans experienced peace and great leaps in development. We further appreciate your expressed commitment to a peaceful transition. No macokeirie mũingĩ wa bũrũri ngatho nĩ kũiga thayũ mũrurumo-inĩ ũyũ wothe wa ithurano, makiuga nĩ ũndũ ũronania atĩ wĩyathi wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgimarĩte. Having elected those who will be our leaders for the next year, 5 years, let us now focus on energies, on holding them to account. Kenyans have woken up the second day after such validation of the Supreme Court to a peaceful country where everyone has proceeded with their businesses. Rũhonge rwa IEBC oro hamwe na rwa magoti nacio igĩcokerio ngatho nĩ ũndũ wa kũhũthĩra wĩyathi ũrĩa mehokeirwo gĩgatiba gũkinyanĩria mũtaratara wa ithurano oro hamwe na gũtuithania ngarari cia maumĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tutaombea. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Thĩinĩ wa thĩ ĩno gũtirĩ kwaiguĩka na gũtirĩ kuoneka mũndũ ũtarĩ ithe, either nĩ ũmũĩ ka ndũmũĩ. Ũigĩrĩrĩki wa baba thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ona father figure no ithe wa mũndũ, tondũ o kũrĩ o mũndũ ũrĩa ũrukaga up to ũkauga atĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ nĩwe ũtũmĩte nginye harĩa nginyĩte. The Great Oasis Nanyuki, mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo, na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Wema Gardens na Rumoro nĩ mũgũnda mwega mũno wa Optiven ũrĩa ũrĩ only 400 meters kuma rami-inĩ. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na gũkũ no wake mũciĩ kĩrorerwa, cottages ona kana holiday homes. Neighbors nĩ makĩte na maĩ, thitima o ũndũ ũmwe na reri irio haha ritho-inĩ ũrũ. Ng'ũndũ ĩno ya One Star Project nĩwe yetereire. Thogora nĩ 399,000 na no ũrĩhe na thikũ 7 na ningĩ no ũrĩhe 450,000 gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩgũrĩre buroti yaku ũmũthĩ. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Kũria career yaku na ihenya na gũthomera Jordan College Thika. Rĩu nĩ tũrakũrio apply thĩinĩ wa intake ya September 2022. Jordan College nĩ marahotithia andũ othe kwĩgwatĩra gĩthomo gĩa kĩmabũrũri. Twĩna makĩria ma kothi 80 cia diploma na certificate hĩtũkie nĩ thirikari, iria nĩ catering and hotel management, journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, human resource management, business management, plumbing, information communication technology, secretarial, tourism, laboratory science, driving classes na ingĩ nyingĩ. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality TVET institution in Kenya. Where is she? Where is she? Our exotic and exciting fragrances got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. Oh yes, mĩgũnda yothe ya Top Care tũtinangĩtie tũgatinangia tigĩrĩre we nĩ wegwatĩra mburoti. Na nĩkĩo ndagĩka 10 kuma Kangundo Road tũrakũrehera Shujaa Gardens, na kuo Juja tũrakũrehera Space 32. Mĩgũnda ĩno yerĩ tũrendia 595,000 ũkabuka na 100,000, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Na kuo Matu tũrendia 195,000 only, ũkabuka na 30,000. Tũcerere obici-inĩ citũ Ruiru na Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Petans Institute of Business Studies nĩ technical college ĩhotanĩire harĩ kũhe mbeũ njĩthĩ quality practical skills. Arutani aitũ the top class gũtigĩrĩra arutwo nĩ megwatĩra practical skills. Tũbundithagia kothi ta mitindo ya kisasa ya hair and beauty, School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, o hamwe na Fashion and Design. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Githurai, Limuru, Thika na Naikuru. Kana ũhũre thimũ 0707 490 390. Mũirĩtu ũmwe Mũkenya ũrĩa ũranyamarĩkagĩra bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia rĩu nĩonete kũrĩa arathiĩte wĩra rĩu nĩonete ũteithio na agacoka mũciĩ. Kũnyamarĩka kwa Diana Chepkemoi kũramenyekire thutha wa mbica na rũgano rwake gũtamba na njĩra nene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Arauga kũrĩ na Akenya aingĩ maragerera kĩnyamarĩko ta kĩrĩa arakoretwo akĩgerera. Toro wa Njikũ wa Kimani aratarĩria. Nĩ ihinda rĩa maithori na gĩkeno na ruo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Airĩtu erĩ magĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kũhonokio nĩ thirikari kuma bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Diana Chepkemoi, mũirĩtu wa mĩaka 24 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa yunivasĩtĩ ya Meru, oigĩte athiĩte kũmatha mbeca cia kũrĩkia mathomo make no akĩhingĩrĩrio nĩ mũruti wake wa wĩra bũrũri-inĩ ũcio kũrĩa arageragĩra mĩnyamarĩko. I left Kenya to go to Saudi Arabia just with the hope I'll get maybe a better life afterwards. But mine is just to say, if I can just be honest, mine was just a tip of the iceberg. Because God has done. God has done to me great things that I was not expecting. This is it was a critical condition whereby I could not imagine what to do. I was helpless. I could, even if I had money, that was helpless. Mũirĩtu ũyũ atarĩirie nĩ airĩtu aingĩ maranyamario bũrũri-inĩ ũcio matuĩtwo ngombo, rĩu akĩũria thirikari kuoya ikinya rĩa kũmateithia. Hata venye nimetoka huko tu ameniambia tu at least wewe umesikika, sauti yako imesikika, pia sisi tusaidie, pia sisi tusaidike. My friends are suffering there. It's just that mine nilipata that voice, nilipata support venye niliongea. But people are suffering there, and I'm just pleading with the government, just please do something. It's a shame being told there's nothing you can do, there's nothing your government can do. I have power against your government. Ahonoketio hamwe na Lois Wairimu wa mĩaka 30 makiuga matwarĩtwo nĩ kambuni ĩrĩ Nairobi cia kũmateithĩrĩria kuona mawĩra. Kunifanyisha kazi mingi kwa nyumba zenye sikusign contract. Nĩ athire mwaka wa 2021 Na athiĩ nĩ athire akĩremwo nĩ wĩra thutha wa kũruta wĩra mĩeri 8 na akĩrwara tondũ he handũ ekĩtwo operation nyondo, na rĩu nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ araruta wĩra na macini ĩramũthukathuka nyondo ĩyo ĩkĩrehe thĩna, akĩra mũndũ ũcio wake ndekũhota wĩra. Na rĩu rĩrĩa amwĩrire ũguo, ndake ndendire kũmũrekereria, endire gũthiĩ kũmwendia wabici ĩngĩ. Mamũkĩrĩtwo nĩ ambunge 3 kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta arĩa makũmithĩtie ũkombo ũcio. We are going to follow it up so seriously and make sure that the Ministry of Labour strictly follow up on all the people who are going to be exported in whatever way into the Middle East, to make sure that the laid-down procedures, the agents who have been taking care, taking all these our people to the Middle East. Kũringana na ndũmĩrĩri yarekereirio nĩ ministry ya maũndũ ma na nja mwaka mũhĩtũku kũrĩ ceceni ya VA, yoigaga Akenya 89 nĩ makuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kũrĩa mandĩkĩtwo marĩ aruti wĩra a mĩciĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Riboti ĩyo nĩ ũrĩa yatwĩkĩra gaturuma mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Tũcemanie nawe rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 cia ũtukũ. Njĩtagwo Winrose Wangũi, mmemerekia witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui.